President William Ruto nierega kuruguria mutaratara mweru wa ugai wa kigina kuri arutwo a university. Mutaratara uria riu uratanyo kwambiriria kurutithio wira mweri yukite thukuru-ini ici. Nona kuhana uguo ikundi itiganite ni cithite na mbere na kuruta mahitia mutaratara uyu makiuga nduri na mubango mwagereru wa kukinyaniria. Muthikafu wa kanitha wa Full Gospel guku bururi-ini David Macharia ni umwe wa aria mathingatite thirikari gwicurania kiere cigie nyongerera ya marihi ma bithi ya university maria kuringana nake ni makuraga kioneki kia arutwo aingi gia kwambukira mathomo. Ciana ciao irorete githomo kiao kuhotomio na kwaga guthie na mbere ni undu wa bithi nene iria irekerirwo. Ni nguguthaitha na nguhoe uguithie thogora na garama ya university school fees icoke thi nigetha mwana wa muthini ahote kuona kanya ga kuingira university. Akiria hindi ya mucemania wa mahoya mwena wa Nyahururu kaunti ya Laikipia, Macharia augete ni mamukirite matata maingi kuma kuri aciari makiuga ciana ciao itigukorwo na undu ungi otiga guikara micii na wari angi maingire thukuru-ini cia kothi cia moko. Ndukwaga uguo ciana icio cikuingira maundu-ini ngurani na no ukorwo amwe ao mahota guthie maingire thiini wa wikinae na mawaganu maria mangi mekagwo ni mbeu njithi. Gukiri uguo Muthikafu Macharia ni athingatite thirikari kumba kamiti ya mwanya iria iguthurima ndetweno weru na ri garama ya githomo kia university ihuthahuthe. Nyititemi hamwe na arutwo thukuru-ini cia university ni makoretwo makihinyiriria thirikari inyihanyihie ngombo kuma kuri ruhonge rwa HELB na ithenya-ini ria ngombo mathondeke mieke ya uria arutwo matiganite magirugamirirwo mathomo-ini mao kugerera scholarships.